Thutha wa gũkorwo bũrũri-inĩ wa DRC kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, maobitha ma Mbirarũ nĩ macokereirie bũrũri-inĩ gĩkĩ arĩkĩo gĩkundi kĩa mũico gũkinya. The success and gains made during your tour of duty in the mission reflects the professionalism, discipline and dedication of our forces. Ihinda-inĩ rĩu rĩa mwaka ũmwe, Mbirarũ cia Burundi, Kenya, South Sudan na Uganda irĩ rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri ikoretwo igĩteithĩrĩria bũrũri wa DRC gũcokereria thayũ ikĩbũrana na gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa M23. I am proud to note that Kenya's deployment as the first contingent in the theater made significant contribution to stabilizing the region and created conditions for the deployment of other contingents from other member states. Rĩrĩa Mbirarũ ici ciaingĩrire bũrũri-inĩ wa Congo, gĩkundi kĩa M23 nĩ kĩanjĩtie kũingĩra icigo-inĩ iria irĩ mũhaka-inĩ wa Rwanda na Uganda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari icigĩrĩra icio mone ta matigĩtwo ũtheri amu kandarathi ya Mbirarũ cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro arĩa marakoragwo ũteithio kũrĩo nĩ thirĩte. Your efforts have not only contributed to the regional stability but also exemplified the East African community's ability in addressing security challenges collectively in the region. Munene wa Mbirarũ Francis Ogola augĩte nĩ wĩrutĩri no ũcamba mũnene wonanĩtio nĩ Mbirarũ ici iria icokete bũrũri-inĩ, akiuga rũhonge rũrũ rũtinogete kũbeana ũtungata o ũngĩ ũrĩa ũngĩbatarania kuuma kũrĩo. I welcome you back home. I want to acknowledge and appreciate the effort that each and every one of you made. Nĩ mũthia wa rũgendo rwa mwaka ũmwe rũrĩa Mbirarũ ma bũrũri wa Kenya makoretwo bũrũri-inĩ wa DRC gũcokereria thayũ. Mũrũgamĩrĩri wa Mbirarũ Francis Ogola akiuga maobitha aya metayarĩ gũkorwo makĩiga thayũ ona thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Ngĩribotera Inoro TV kuuma kĩbaro-inĩ kĩa ndege kĩa Mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ Embakasi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.